Itemini ria kuhitana na turiani meru honge-ini rwa ũgima wa mwĩrĩ aria makoretwo makiungumia mabilioni ma mbeca rungu rwa mũbango wa SHA. Riu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ni nengeranĩte marĩtwa ma mathibitarĩ maria marekwĩrwo kunyita itemi ungumania-inĩ ũyũ kũrĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI nĩguo mathuthurio makĩria na mahingũrĩrwo macira. The Social Health Authority. Kũringana na minister wa ũrigitani Aden Duale, ikinya rĩrĩ nĩ kĩonania kũna gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ rungu rwa SHA na arĩa marĩnyitĩkanaga marĩtũngagio marũrũ ma watho. Today's submission of evidence to the DCI marks a critical next step in our fight against healthcare fraud. We have established a joint multi-agency investigation team with the officers from the DCI, the Ministry of Health, SHA, KMPDC, and the Digital Health Agency. This team will work closely to ensure that all the perpetrators face the full force of the law. Duale urio kwaragia hindi ya kunengerana fairo 1,148 cia mathibitarĩ ngũrani kũrĩ rũhonge rwa borithi rwa ũthuthuria DCI ni agwetete njĩra imwe iria irahũthĩka kungumia mbeca ici arĩ nĩ hamwe na kũrĩha motungata ma goro gũkĩra marĩa mũndũ arigitwo, kũheana maratathi ma maheni, gũcenjia arwaru a kũinũka makandĩkithio ta arwaru makomete thibitarĩ, ũndũ ũmwe na kũhenania na arwaru a maigĩrĩra. Let me be very clear. As previously warned, any facility, any doctor, or any patient involved in fraud is now under the jurisdiction of our criminal justice system, who are present here today and will be prosecuted to the fullest extent of the law. Harĩ mathibitarĩ maya rũhonge rwa SHA rũneanĩte marĩtwa ma mathibitarĩ 190 gũkũ nayo kanjũ ya kũramata mathibitarĩ na arigitani ya Kenya Medical Practitioners and Dentist Council ĩkĩneana marĩtwa ma mathibitarĩ 998 marĩa makoretwo makĩrigitana mũgarũ na watho. We have a duty to pay only for services legitimately rendered and to hold those who seek to defraud the system accountable. Duale nĩongereire kuga mũbango wa SHA ũhandĩtwo na mũtambo wa kĩrĩu wa ũkinyanĩria ũrĩa ũrahũthĩra ũũgĩ wa kĩrĩu na ũrĩ na ũhoti wa gũthuthuria marĩhi mothe marĩa maratabanio thĩinĩ waguo, na nĩkĩo mathibitarĩ maya mahotete kũnyitĩkana. Handũ-inĩ hao mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩmeranĩire gwĩka ũthuthuria ũcio na ihenya ũrĩa kwahoteka gũkũ makĩruta mũkana kũrĩ arĩa makoretwo makiungumia indo cia mũingĩ. We want these government programs to work. Fight against fraud, fight against corruption is a fight that police cannot leave any gap. In addition to the prosecution, we are also bringing on board other law enforcement agencies to make sure that we identify and trace the proceeds and the instrumentalities of the crime. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, Duale akoretwo agĩthing'ĩrĩrio yeherie wĩra-inĩ thutha wa ndeto kũhithũka ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikiungumio rungu rwa SHA kũrĩa mathibitarĩ ma maigĩrĩra gũkũ arwaru a mathibitarĩ ma mũingĩ makĩaga ndawa na motungata ma bata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.